Ndũmĩrĩri ya president kuma thingira-inĩ wa iregi thutha wa mũcemanio na ndundu ya maminista icorete mbica ya hathara nene iria icũngĩrĩirio nĩ mbura ya munĩko kuria gũkinyĩria rĩu Akenya 210 matete mĩoyo yao. President oigĩte thikũ ciũkĩte cia gũkorwo arĩ ũgwati makĩria kuona mbura ĩno ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka. Meteorological reports paint a dire picture. The rains will persist, increasing both in duration and intensity for the rest of this month and possibly after. Ũgwati ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie president gwatha ministry ya gĩthomo gũtĩria mũthenya wa kũhingũra thukuru tamu ya kerĩ nĩguo kũgitĩra arutwo. Mashule yale yalikuwa yanatarajiwa kufunguliwa Jumatatu, sasa hayatafunguliwa mpaka pale mwongozo mpya utakapotolewa. Rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa kerĩ mĩhang'o ĩno ĩratĩrio kuona thukuru irararĩrio kũhingũrwo Jumatatu ya kiumia gĩũkĩte. Famĩlĩ nyingĩ iria ihamũrithĩtio nĩ mũiyũro mĩciĩ-inĩ yao ciĩtharĩire mathukuru-inĩ kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Murang'a makĩria ya famĩlĩ 50 ciambĩte kambĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ngũtũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Famĩlĩ ici ciũrĩire thukuru-inĩ ũyũ thutha wa matuĩka marĩa maroragire andũ 6 kũgũmĩra itũra rĩao. Mũkĩno gũkũ iki nĩ kĩrathi marĩte irathi koguo magĩtwo gũkoma marakoma irathi ta 4 tondũ atumia ndũngĩmatukania na anake na airĩtu anini nao nĩ makũigua matarĩ comfortable gũkoma rĩngĩ na atumia arika rĩngĩ rĩu no kũgĩa thĩna gũtirĩ mũndũ ũcagũraga. Mathukuru maingĩ mahutĩtio na njĩra nene kuona irathi nyingĩ itingĩthomekera ta thukuru wa mũthingi wa Naikuru ya irathĩro kũrĩa maĩ moreire irathi-inĩ na gũtiga kĩguũ kĩarahĩte. Imeangalia side ya gate kumaanisha sasa imagine tu kama ingeenda na unajua nimekuambia hiyo nini gate tumetengeneza njia. Mara nyingi maji ilikuwa inaingia baadhi kwa madrasa. Mpaka hata walimu wageni wakiingianga shule yetu walimu wanafikanga wanauliza hapa ni wapi? Gũtĩrio gwa kũhingũra thukuru nĩ ikinya rĩkenereirwo nĩ amwe a aciari na atongoria makiuga gũcokereria mathomo kiumia gĩũkĩte nĩ kũiga mĩoyo ya arutwo hatĩka-inĩ. Na Ngai ndoragio kĩũria mũthamaki witũ tũrĩ akenu tondũ in fact itagũkũ wodi aigua mĩtĩ ndĩna thukuru ĩtagwo Maina Primary, Thamba Primary na ciana iria ithiaga thukuru irauma mũrĩmo ũrĩa igakĩra mũrĩmo ũyũ itingĩthiĩ thukuru tondũ cioro gũtirĩ nĩ irahobokanire irathi ciothe ciyũire maĩ makinyĩte igũrũ wa ndirica. Mbura nene ya mũiyũro ĩgĩthiĩ na mbere na gũthandana kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ Akenya moritio gũikara marĩ cemba rĩrĩa arutwo megũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ kuona imwe cia thukuru nĩ ithũkangĩtio nĩ mũiyũro ona barabara cia kũhetũkĩra nĩ ithũkangĩtio na gĩkĩro kĩnene nĩ mbura nene ya mũiyũro. Ngĩribotera Inooro TV kuma thingira-inĩ wa iregi gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.